Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni moriti Raila Odinga athure mundu utari na maroro mariti hinde ya kumathakura mwena wa Kamukunji kaunti ya Nairobi toria marikiswa mohoro gitwa masi wadia wa Muriithi aratariria kibaru-ini gia Kamukunji Nairobi ni kuo ngwataniro ya Azimio One Kenya ekwambite hema ikiuga ni bindi yambiriria kampeni cia muci munene ugutigirira muruiriri wa giturwa gia President Raila Odinga ni anyitira kura na gicunji kia 80%. Sisi tumeamua, na mimi ndio nilisema ya kwamba mujitayarishe kwa rais wa 5 wa Jamhuri wa Kenya, the Mandela moment. Baba akichaguliwa tarehe 9, baba atajenga taifa, wale wengine watabomoa. Thutha wake makia UDA kugweta munini wa muruiriri wa giturwa gia President atongoria magwataniro eno mabinyireirie mutongoria wa ngwataniro eno kuthura mundu utari na maroro ma ungumania. Ati Ruto amekuwa president na kitu imemfanyikia, na sasa Rigathi ndio anakuwa president baada hiyo. Inawezekana? Na muelewe, nchi yetu imo hatarini. Nchi yetu imo hatarini. Mukichagua watu hawaeleweki, tutaanguka kwa shimo, hatutaweza kutoka kande hii. Raila Odinga erire aikari ma Nairobi ati maundu maria mathinagia aikari ta kuthuka kwa barabara, wagi wa mai na ungani wa giko ekumarora weru na gutigirira uthi wa Nairobi ni wacenjia. Bei ya chakula iko juu, bei ya unga, bei ya mafuta taa, bei ya sitima, hata nauli ya abiria kusafiri Nairobi hii iko juu sana, mshahara iko chini. Raila augite thi wa thiku igana rimwe athuro ta president agakorwo aretete mugaruruku baritabarira ciothi wa na mbere ta kunina ungumania uria augite ucoketie bururi na thutha. Baba Kea itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, watoto, kina mama, vijana, wazee, wote wako chini ya bima ya matibabu. Thutha wa kampeni cia ngwataniro ya Azimio One Kenya Nairobi kiria gietereirwo ni mutongoria wa ngwataniro eno kwanira muthenya wa Jumatatu no amurite gutwika munini wake. The wamathaa 23 maria matigarite niguo ngwataniro ya Azimio One Kenya ikorwo ikigweta munini wa muruiriri wa giturwa kia president ni mwiboko wa arumiriria ngwataniro ino ati uria gukorwo akigweto ni gukorwo akibingatia maundu mothe maria magireire. Ngiribotera Inooro TV de kibaru-ini gia Kamukunji kaunti ya Nairobi, njitago masi wadia wa Muriithi. Anweka muno mundu gwetwo mase wadia wa Muriithi ni undu wa ripoti yo yaku tondu niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri uguo ni kuga mangirona cia thaa 3 cia rucini reke njara kuri andu maigana na ngwambira mundu gwetwo Njoroge Kivai wi kuria Thika, mundu gwetwo Steve Touch Muigai wi uranjira ndona njira kuri ori, mundu gwetwo Njuguna wa Muthiru gaithika muno wi kundu gwetagwo Demi Gardens kuria Babadogo, Emily Sam Kamau wa Mwangi gaithika muno wi kuria Mawingu Kipipiri na raiga Muko Chonjo. Charity Jerry ni ndakuona we maua uraiga kunduri wa ima maua. Haya Paxson Chege wa Gunya duke gaithika we kuria kundu kwa higa iguru kigumo na kuraiga no Inooro TV tije Kins Mwangi wa kwa Ben. Mudogo to Helen Nyakia dawa Njuguna na nigugiraga Helen we kuria githima monyo Helen ugeithagirie family yanyu na wa Geshi. Geshiru ara ni ndakuona uraiga ni uracokeria ngatho andu anyiri na handu ni hanyire ni mukenete muno na ni wetereire kuona naguo mwena wa Azimio ukorwo gitangatha ugita wa monyo na geithika muno we haria gaturi rutune na mundu gwitwo muciukire igo John Marite we kuria mucakuthi uraiga tuko sana timo haria geithika muno we kuria mwena wa Nyanduma. Ingehutia andu eri haha niguo na mundu gwitwo Christopher Gitago kana Abuda ugethirie a Cristiano othe a Holy Rosary Catholic Mission kuria ikino utegucagura onao. Isaac Ngike wa Kenya itegeithika muno ndona uri urauga mundu ranjira etagwo araiga no kuranyitana geithia Kamau na we itagwo Macharia geithia mwalimu Macharia ni dondo andu wa muruka murito Jeni Kiruthi geithika muno Kinyoira tugeithika muno Mrs Maringa we kuria gitare uranjira uhekana kanyu karahe mwanake wanyu mutaramenya kuri ari ugutwo Mark Kangethe no wa miaka 16 na arathomagira thukuru wa Muranga High School na raiga mundu ungiona mwanake ucio amateithiririe nigetha mathirwo ni kigiriko ya kuyuria kuria murio wao kana mwanake wao ari uretwo Mark Kangethe wa miaka
16 uria raiga kuratika kuma mweri 27 ndari aramenyeka kuria ari na arathomagira thukuru wa Murang'a High School. Ucio ni mundu gwitwo Mr and Mrs Maringa mari kuria kundu gwitwo Gitari. Haya, ingethi hara page ya Inooro TV, Facebook page ya Inooro TV, niguo na andu maiganona na nigumamukira nitawamkua. Na ngwambia na mundu gwitwo Githenya wa Kamune, mundu gwitwo Dorcas Mash withika, Ruthi Muroko ni ndakuona weka uria Ting'ang'a. Na Ting'ang'a ngodira hitia ni hare uigirire ngufa. Uthie hare Gituamba, nigetha kinya kundu gwitagwo kwa bari ya Muroko. Haya, kihika wa kiria geithika muno uraiga weka uria watuka Kieni Nyeri County. Watuka nigucia niko kwa mundu gwitwo Derito Waihura. Haya, be wa masha geithika muno geithika kana ne be wa macha either be wa masha kana be wa macha geithika muno magi wa githumu geithika muno na Ng'ang'a wa Wanjiro mundu gwitwo Charles Jogu wa Manchester United we kuria gwitagwo Doha Qatar Kajedi kuria Jafini no wageithio ni mundu gwitwo Joel Mugo. Ya mwisho ya ha Facebook page ya Inooro TV ni ya mundu gwitwo Shiro wa Uhuru Market we areka o uguo tu gucirana kiva ni kidole. Haya, nigetha nake kama watu hutiria andu maiganona tutanathie ngatheti-ini. Aya, thengio ndiramenya mathore maikaire no hutia andu aria atatu ona ndigukiria atatu na wa mbere ni Keva Muini ari Kamwangi. Keva Muini uri Kamwangi undu cio urenda na wamenya ni uriku ukoni thibitari igagania consider it done uguo urenda guikare niguo guguikara. Keva Muini we Kamwangi maundu macio marakurora kamwena ucio. Thiga wa mununga ni ndona uria uroiga thiga wa mununga reke cio ndigacianirire no reke ndicithome na ndicimerie. Thengio muno thiga wa mununga na utindie wega. Wa gatatu ni mundu gwitwo Major Samuel Wang'ombe wa itura ritagwo Gatumbera Teto Nyeri ni atugeithia rucini na arauga kwa uguo the Inooro TV na titaguko kumago. Thengio. Sabata ikire tugicokereria nitukora maria mari ngatheti-ini cieri. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Dewi orakarite ni kurio ni kurachi ciuria nyingi kana orakarite tondu arenda kumenya baba wao nu ritani ya indo icio ciothe tungitua kurora ri ni kuga ati no situhe ciringi 2,000 o muthenya uguo ungika mathabu ma kimweri ri ni urona ciringi 60,000 itagurio ni weyonera ni kindira kuri andu uthikagiriria ni ndura kangura mwana ke uti mwega akoragwo e mukora your ex-boyfriend Maina amuramu wa murai muiga nyumba boyfriend ya Anita uratane makinya no wa Anita na Stella agane wa kinya hau Maina got close to ne gwa kinyereni tia kujitayo sana Steve ni agwitikira na maitho-ini ma ndegwa hihi ndenda uhe muthuri wakwa Steve gitio kire kiagirire ni kunyitagira musigo ugakwira uhe mbeca wa Johi nake akumbacitwo miena yothe ta kanyoni ndingithia utandihite mbeca iria nyonjorithite kirabu-ini giki out tanjira ni kiuko tugithira mbere katagati waku we na nyaguthi tukahitũkwo nĩ icanjama cia ũrirũ wa wendo o wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Muthenya koma thayo mwendwa wako tikwenda gwakwa. Good kama tathie gatheti no cio wa Misiri Ruciini ne nyina gaturwimbo tu tari ucio ri irarurumuka kuma oira ngogo ni rurumukaga koma thayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Bas haya tukithie gatheti kwenda twanjie na iriku twanjie na gatheti ya Daily Nation. Okay, yatwikirira mbica ya mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mubunge wa Mathira na acoka yekira headline
ndiageria gwiciria uhoro wayo at Ruto's biggest gamble yet. Niki irero niko gamble niki Dwe uragituka ora no eracaririe rero gambo ni kuga atiriri ni kiundu kiria gikugeria utongoria wake kana itua riake ni rigukorwo rikirorwo ni andu aingi na njira nene ero bakaiga atiriri iwathuro niki watiga uyu taraka tuthie page 2 tuigwe ndeto makiria cikoni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua niguo uria kuratuika ati tira Ruto wa mucagura ni aroyoroga tene ati akane Rigathi wa Gachagua ona riri kurario kuria Karen ri ni aroi ni ukuneo tondu mundu gutori Gathi ona ni arari na speech na akahariria mutumi wake ni tuthie na hende aragwetirwo no speech arathomire koguo ni aroi niguo ngatheti iroiga Deputy Ruto ni araugite ati ukorwo wira muhuthu wa gucagura running mate no wira ucio uracoka kurituha thutha-ini hende riu kurakinya ni hende ya kuheana wira uyu nginya aracokaniriria andu aria mamutaraga na andu aria mamumaga thutha akuma Central kuria thinacara cia hoini muthenya wa Thursday gutanyitwo ati Friday niguo akanirira no ukarugama kana mutirithia wake no turakirwo iratuikire a Herculean task ndikandare tamuka uria thuguma ritamukaga na kurari andu atandatu aria marethaga giti giki kana aria maragwetagwo correct na niyo Professor Kithure Kindiki wa Tharaka Nithi niguo Rigathi wa Gachagua Mheshimiwa MP wa Mathira Dede Nyoro Mheshimiwa MP wa Kiharu Alice Wahome Mheshimiwa MP wa Kandara Anne Waiguru Mheshimiwa Governor wa Kirinyaga na Speaker wa Bunge ya Bururi Mheshimiwa Justin Muturi umwe wao tondu ni umutieri rukura tuka ati kurakiario kurario kuraira ikio gwekwa opinion policy athiri makero abe mumeja nikio coka tondu wira wotongoria to muhuthu njoroge riu ati kura ciothe ire ikagio ri miario yothe ire aragio ri ironanagia Kithure Kindiki niwe urendagwo no ratongoretie gwaikio kura ni Kindiki na bemwe gwaikio kwerwo nowe wakirigithia ruhane he kuracoka kuria mwe mamwe maria maraririirio ni uhoro wa nginya kura na turaririria kiki metha-ini kuracoka giciro giki kia Mount Kenya ri gikoragwo na kura milioni 5 na 800,000 Mount Kenya East ri ikorwo na kura milioni 1 na 300,000 na turario uhoro wa Meru ina 700,000 Tharaka Nithi 200,000 na Embu 300,000 no ugicoka meringithania na cia riu Mount Kenya West iria ina Kirinyaga Murang'a Kiambu Laikipia Nyandarua na Naikuru ri ikoragwo na Nyeri ri ina kura milioni 4 na 400,000 ukona no kurarorirwo atiriri nima ona Kindiki akire akimete kundu kwina kura nyinge no cigikire iria cikimete kuria mwena wa Gachagua aimete riu hendira kuranyitanire ri kwanyitana biu ri Deputy President William Ruto arahurira Mudavadi thimu aramwira okane kunyitanire arera wetanguro na wenduke mutiuke tucire riu hendo niguo maragiukire kurakiario ninge miario inge mainge muno na kuratuikaga ati Mudavadi na wetangura matirendaga Rigathi they were not comfortable with Rigathi Gachagua citing what is going on between Ruto and President Uhuru Kenyatta haya no ni maragicokire kurakiuga ni marakiaraniirie andu aria maracokire kwa retho ucio maraigire ithuĩ ni turaiguaniire twita Kenya Kwanza kana Kenya Kwanza ni maraiguaniire kuringana na mararia turaiguaniire ati ithuĩ reke tuiguanire ni consensus ira iguirikirwo ti uria mundu tigutirathire the best kurathire uria ndothe maiguanira karatathi namba 4 turerwo kuria Rigathi na Ruto marutanirie mathomaga University of ya Nairobi na eri manarutira kiama gia KANU wira hende ya kiama gia KANU mundu arikia thukuru ri ni weragwo mundu munene uria muguthie nake tondu Rigathi ni acokanagiriria arutwo na kumatwara kwa Moi arutwo a university tene ri kiama giki gikuo kia University ya Nairobi kia arutwo gitagwo atia Sonu ni yabanitwo ni tondu wa ngahia ciari kuo ciarehirwo ni Wafula Buke na Miguna riu Moi ndenda kuigua horo wa kiama kimwe kia arutwo enda kuigua ciama nyingi cia arutwo kuria moimete taru Kiambu district Murang'a district Nyeri district riu Rigathi wa Gachagua ari mutongoria wa arutwo kuma
Nyeri yetagwo Ndusa Nyeri District University Student Association. Riu ni macokanagiriria arutwo miaka yo yao magithoma ni miaka ya 1980s tondu Rigathi graduate 1988 magatwara arutwo kwi Moi. Ndo Moi tu wakiri president. Niguo. Ne makirutire wira hamwe na Ruto. Ruto agegethi guthondeka gikundi getagwo Youth for KANU United 2 aria mwari bururi uhedo ni muwe gikundi kiu. Nake mundu gwitwo Gachagua agithie kuruta wira na mundu etagwo Davidson Kuguru. Davidson Kuguru akoretwo acagurwo ari minister mwaka wa 1989. Oye wira uria warutagwo ni Dr. Josephat Jogona Karanja uria wakoretwo atiga wira ta vice president. Yeah. Nesho kiria gitweka dio na ndaikarire muno dio to nesho kiria githie president athura Professor Mbithi as the head of civil service and secretary to the cabinet 1991 re Gachagua ni athire kwa gitweka PA kogo ndaikarire muno dio aikarire kahinda kari muno dio atweka ru hendiria agitweka PA wa Professor Mbithi. But with the fall of Mbithi, Gachagua was sent back to Kakamega as a DO in Mumias and later found his way into the new Tigoni division, which local politicians Kuria Kanyinge used to brag about as being the power behind the creation. At Mudrawanzo, the district kana mwanosio division ya Tigoni, Mudugito Kuria Kanyinge no iganewe. The matter was once raised in Parliament by George Nyanja, the Limuru MP whose rallies and those of Ford Asili were usually disrupted by Mr. Gachagua. No gwathiaga. Umenye Nyanja Maria au regani goko central kana mwana wa Kiambu ri. Andra mareganaga ri. Makoraganaga na Gachagua nake mwana wa thirikari. Akamahura. Mishamani ya erero it used to be disrupted. Akahura. Hatiari kito kwa ereto ku disrupted. Ni kuharagania mushamani. Ni ati ndiko kuhuro kama. Ni aharaganagia mushamani. Aharaganagia mishamani ya andu a Ford Asili niguo gatheti Roiga. Correct. Tukumukora gatheti ya The Standard wira uria arutire DO. Ngoda tucenjie kigo kuhura tondu kuhura kama ni kigo kiritu na. Ni aharaganagia kuharagania. Yes. Na Gachagua kora tuke na mashira maingi. Yana mashira ma ungumania ni hende gwacukagirwo horo wa kambuni ciake na ukerwo ni kuraga ciringi bilioni 12. Haya page 5 ri 12 billion. Na ciro cio ndukire wa gituo. Ciro cio kire okuo bilioni 12. Haya kuratwika atiriri kindiki nake ri nia umenya ni aratiganirie guthuru kurugama ru muthe niguo gutariria atiriri ekurora nako na netie gwika. Haya page 67 no cio cia Gachagua irari 7 ni cia Raila Odinga turiki ni cia Gachagua page 6 kuratwika atiriri kuria kwenda makenete muno kuria Nyeri no kumwe ruta kuria Tharaka Nithi kuria kindiki imete ri makauga ehe ni mwatuteria kana andu akiri nyagare marecirege hi mundu gwitwo wa iguru hota kuheo wira ucio they expressed shock kogwo ni mixed reactions kumaka ati shock yo ne edit ha tugithie page 7 ici na tugucikora gatheti eno enge ni cia Raila Odinga ni aratanywo gwika ati umuthi ni aratanywo kwanirira mutirithania wake kana tungiuga running mate na ririkana arehokagwo ni kwanirira ira mucemani rari kuria Kamukunji no ndu ucio rambora atirio Raila ri ira ni marari ku Kamukunji makire maraugira riu githe mutiakiona ari amwe no ri ungira mebanga riu mumenye mugithurana mugakorwo mugithura forces of corruption grouping together. Tondu mwena ucio wa Kenya Kwanza uretwo forces of corruption niguo andu ungumania ru ni macokanira me mwena umwe. Tondu guku ni kuo ukora aici a mbeca cia toburi ngatheti Roiga cemetery saga he mbeca ciurire Nairobi eno andu ucio ngimetha me mwena ucio niguo Goldenberg scandal ni umiwe riu tugakorwo tugithura gatagati ka forces of corruption na reformists niguo Raila aroigire na kikaga guo mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ndanathie mucemani ucio na mena mundu gwitwo Gideon Moi matinathie na kuratika muthenya wa umuthi karagitheka ndatheka ni undu wa riri kuratika kiama kia Wiper kiama kia Wiper muthenya wa umuthi kiguthie igoti-ini nigetha kieheranie na ngwataniro ino ya riri ya Kenya Kwanza ya kundu gwitwo Azimio tondu kuratika atiriri hindire Kalonzo eriro asaine marua on condition ati no gatwika running mate no aikia maitho majarara ni arona gitikikia running mate gitikuheo Kalonzo tiwe kuthomete na tukwa kura gatheti eno nge Kalonzo arero atiriri ndangima meri 3
mbere ya githurano na ndangima meri 3 thutha wa githurano no ni megugithii igoti-ini rikumera niguo kana tiguo tondu marenda makorwo niyo mekuneo giti kia running mate uria ukwanirirwo umuthi ketweterere hemo bugereto Dan Maanzo araiga atiriri atwira general na atiriri it is clear that Raila Odinga no longer wants to be the president because Martha Karua will not bring him even 600,000 votes. Na kuratika wona Raila arega guthura Kalonzo ri andu ikamba-ini kura cio cigutwarwo mwena wa UDA. Ni tuthie county etagwo Lamu. No tanathie Lamu ri nikwenda urugame page 10 tondu horo ni ruhutĩtie andu aingi muno page 10 nikwenda nigetha coka tugethi na tutigacoke na thutha ni horo wa CBC. Yes. Uhoro wa CBC kama uni ugiyete andu aingi muno tondu kuratika atire thirikari raiga ati andu ni meguthamira irathi-ini cia junior secondary mathio secondary hakuhi already thukuru icio ni makire cia muingi ciothe ni jihoru ukarigwa atiriri mwana uyu ekuma kirathi gia 6 atige kirathi giake gia 7 na 8 gikaragwo no acoke athie junior secondary na junior secondary ode ni kuihuru. Minister arauga atia no igora kuratika Uncertainty is talking the implementation of junior secondary school competency-based curriculum, causing worry among parents, teachers and other education stakeholders. No ndona hatukirwo atiriri ciana cia junior ciguthie thukuru ciothe thukuru cia boarding na thukuru cia day meguthomera guothe ugatika ciothe ni jihoru ungithie thukuru yothe ya private ya public ya thirikari kana ya private ni cihuritie ungimera ati mongerere murutwo ungi wa na utare riu niguo ndiroragia ati niguo kana andu maroria handa tho marugano ruru ri irathi ici ni tuge na ngoya muhiano wa thukuru ringi ndiramenya ta ngemo primary mundu akinya grade 6 ri a transition to junior secondary irathi ici cia 7 na 8 ri karagwo no aya page 23 ni ndeto cia county ya Lamu. County ya Lamu ni tukoragwo kuo koguo na tukiari uhoro waku wa mbere Lamu ni Kenya wa kari twekuo to gatheti ni ratwira ha ugithie Lamu ni gukora agikuyu ni gukora andu magiriama na andu apokomo no acio ni migrant ni ta okie aria akuo ni andu metagwo Bajuni ni kuri Arafu kwa andu metagwo Koreni Boni no Orma riko dogo kuri ni turakirwo uhoro wa ukabira ethine seteti ukabira kure mundu mite na uhoro wigie siasa cia ngwataniro ugo cia mairanyitana maundu macio meri ni mabata muno hari gutua itua ria no ugutwika governor wa Lamu. Governor tha cietagwo Fahim Twaha Fahim Yasin Twaha ni wa Jubilee yararugama na tigiti wa Jubilee. Haya megukoro magicindana na governor wa tene wetagwo Isa Timami yararugama na kiama kia ANC kiria kikoragwo ki rungu rwa Kenya Kwanza. Kundu guku turiona mundu ngumenya wetagwo Eric Mugo Kinyua ari deputy governor wa hindi no kana hetene former deputy governor. Okay. Haya oyo twana murehe guku ni ararugama governor kuo na kiama kiretwo na Kenya mwena wa Azimio na megukoro magicindana ono ungi urarugama uretwo Umra Omar ni mutumia ni Umra Omar bwana wa kiama gia Safina. Yes. Ruto akirwa haha atiriri mathina maria makoramu ni maya number 1 wagi wa ugitiri ni kuri ciiko itari njaga cia andu kuhurwo na muno ni mahiguthukagirwo ni andu megwitwo mashabab. Haya ni kuri horo wigie lack of title deeds migunda mingi ya kundiri title. Okay. Ucio nundu mo ugiaga andu ko muno ni kuri kindu gitagwo makaya ni tondu wa poti no ya Lamu kwa andu mona hita mahe nirio kana ta tamatwarithagia wega ucio nundu mwe manegenaga muno niguo undu ucio ngiugiaga andu ku ni huthiri wa ndawa cia kurefia makiria nginya kuri arutwo a cukuru kuracheka itagwo drug menace amongst local youth. Andu aya Lamu ri marutaga mbeca ciao ku kana ni atia meka nigetha makona mbeca ni meka kindu kiretwo fishing utegi wa thamaki ni mekaga kana ni gwikagwo kindu gitagwo tourism ugendi ku we iguru. Aya trade ojoria na agriculture na urimi no maundu macio mothe ri turerwo are yet to be fully exploited. Ugo ni kuga no tuthie guku na tuhure biashara no tuthie guku na tuingire horo uyu wa thamaki no tuthie kurima uthie kwari muguka ithirana na maundu mangi maria na ugendi ni mamwe ma maundu maria mundu agithie Lamu neke na wone mbeca na Lamu ni nene ndandu matikona ta nini Lamu kuringana uria igana ni nene muno na ukira Kiambu maita maingi muno ni 6000 km square na umenye ina coastline Kiambu niki ni nini ndikinyetie kou 6000 km square katari kindu kinene ndoigwo na ina coastline ya kilomita 130 na gacoka kaigwa ina water
tarora size ya Kiambu size 6000 nene agondira hitia ti muno no ngoro nene kumakira kira ikite ru Lamu ina nginya kundu kwina mai by the way na udio na toboti kwina tusigerera tuinge muno nene muno nginya kumi access ona kindu matane kira haha gutikiru kirito Lamu ta kuma haha gothie kuma no menya kugeragirwo boats Kiambu ne what size Kiambu ne 2449 kilometers squared ino ni 6000 kogo ni maita matatu ma Kiambu ni ndira ungana kiru getha ikinyite 6000 ti county nyingi nene o skinyeti ha ona Naikuru gwecia irorete hau haya nona gicwa-ini kiao coastline yao ni nene kilomita igana ria 30 uguo ni kuga ni ta kuma Nairobi guthie hakuhi Naivasha ona Naikuru hakuhi Naikuru ni tondu Naivasha ni kilomita 90 kana 80 kindu no andu kai gutikire ingi tondu andu aria mera mu tondu ona ya nene ho uri ni andu 143 magana kenda matwendi ni wega gutariria atiriri kiria kinene ri he mututu munene muno kwitagwo Boni Forest na he mitutu ingi kana ranches kana migunda ingi minene ya andu kiumbe riu kungi gutiri andu aingi haya riu ri Lamu ungenda guthie kuo ni kuri maundu mega muno ta riu ni kuri UNESCO's World Heritage Center ni kuri Lamu Museum guko no twaro ni view travel ni kuri Lamu Fort Swahili House German Post Office Yumbe the former house of Lamu Sultan haya kwali kwa masultan maundu macio mothe no uthie kuna umone na gwe kindu kiretwo Kiunga Marine National Reserve kwena maundu maingi muno na tauni yo ya tene ya Lamu ri ni tuagwo ni ta a historic site ni tulikia na Meru page 24 Meru ni gutukonie Meru ni gwathuka ni gukugomwo tondu riri andu aria marutaga wira thibitari ri na nio ndagitari na nurses ri ni macaritheirio mishara yao ni thirikari ya Kiraitu Murungi na matihagwo promotion riu marigitari ma Meru nurses a Meru na rio othe marutaga wira wa thibitari maheanite marua macio meigire ma kugoma correct 2-week strike notice riu gwakigwe koguo ri kura ndu makenagirira riu ndia governor thina-ini aria maretha giti giki governor ikarire ri ta mundu gwitwo Mwangaza yetagwa atĩa riu ringi Karemi Mwangaza ni Karemi ni Mwangaza tatu Mwangaza ndiramuona riri uria ithiwe human rep yetagwo Kawira nguga Karemi Kawira Mwangaza Kawira yes na Senator Mithika Linturi ithu matiragetha giti kiu marera andu ni kuru thibitari cia Meru ni njuru mutihegwo mishara miega icoke cerithirio mutikaheo promotion ithuĩ twaingĩra ni ithuĩ tugathondeka maundu macio riu tugieterere Meru ni gukugomwo ni tondu wa mishara page ya mwisho kuratika kuria kwa NHIF mbeca nacio ni ciurite kuratika gutiramenyeka kuria ciringi milioni 400 cire iria ciari cia kuhe maafitha a borithi cover 400 million shillings amount of money in excess of loss of insurance cover for police officers that NHIF cannot account for yani NHIF ndegeta gutariria kuria ciringi milioni 400 cire kamau kuratika atiriri PSY Interior mutongoria wa borithi ni maraiga NHIF ndiramera uria kuria mbeca icio ithiete ni NHIF ni radio itaririe mbeca cieko ciringi milioni 400 mana cia borithi cia kuhe borithi cover ngwiciria riu tungita uria ri tungita mwecimu wa nguya iri riu kuna maundu maingi angiaria ma NHIF githi matirari ha ringi andu aya riu ningi ni ciumira ici muheshi ni ngugwetha ona kwa hutha kiumia giki sawa yetha ukiawaria cia NHIF twabe tuikirie tugicokereria kama uri ni tukuigua kiria giatuma Ruto acagure Gachagua abunge makiendaga mundu ungi why Ruto went against MPs to pick Gachagua tondu kuratuika senator wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki was most favorite for running mate ni orendagwo ni andu marendaga kurathire atia Kindiki araikio ja Gachagua aracagurwo na Gachagua kianirirwo ri senator Kithure Kindiki ndarari guku niguo muthe ni aratanywo kuheana ndumiriri yake riria tutoya kuga atia sawa tamba tukire tugicokerera tukurora maria mari gatheti-ini werwo ya The Standard dina mbere na wikarana thio turacoka ya kahinda gatari kuraya.
Oh, ni aje? Ni kama unashanga kwa nini naangalia